Shesheni hakuhe nawe. Inooro FM. Ona muroka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Inooro miaraho. Senator Sifuna gutetia girimiti gatagati-ini ga thirikari ya bururi na thirikari ya muciĩ munene wa Nairobi mwĩkũĩro wa njũragano ya mũhũri biacara kũrĩa mwena wa Karati na gũkana thitango icio na ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ rĩrĩ ithĩramu marambĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan. Publicly called on them to explore legal and constitutional means to be able to achieve all the things that they wanted to achieve in that agreement. But Mr. Miguel, there's nothing, the world is not ending. Just prison where there are other men. You'll be put up on a purely men prison and they will find men there who have been there some for 100 years. Kuna sehemu katika Laikipia County, there are students who use lips, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Tunaambia tuko chonjo kabisa, wajaribu, tutapambana na hao, wakiingia kwa mashimo ama popote hata kwa bahari tutafuata hao. Kuna pale wataponyoka, kama security team tuko chonjo. Da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mene mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie na ciĩgiĩ ũteti wa gũkũ Nairobi kũrĩa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩagithĩtie kĩene ngirimiti ya wĩiguano gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya bũrũri na thirikari ya Nairobi ĩgĩtongorio nĩ Johnson Sakaja. Oigĩte mwerekero ũcio nĩ wa kũhahama wĩyathi wa thirikari cia matũũra ũrĩa ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri ya mwaka wa 2010. Sifuna arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia ngirimiti ĩyo akiuga mũcango wa mawoni ma mũingĩ ndũnakũruhanio. To then provide I have publicly called on them to explore legal and constitutional means to be able to achieve all the things that they wanted to achieve in that agreement. If it is not possible for them to consider this request by the Senate of the People, we will use all available means, legal and otherwise, to be able to enforce adherence to the Constitution, including through our Senate committees. And this matter will find itself in the floor of the Senate very soon, as you will see. Orotete mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga nĩ aragararire watho nĩguo kũiyũkia ũramati wa motungata mamwe ma gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Ngirimiti ĩyo ĩrekiranĩirwo kĩrore mũthenya wa ira, thirikari nene ĩkiuga ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 80 gũkinyanĩria motungata marĩa ĩraiyũkirie. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. What's worse, the agreement is meant to take effect within 14 days, and one wonders whether any meaningful public participation can be had in such a short period. The agreement in clause 6.2, in fact, anticipates the outcome of the proposed public participation, limiting it to amendments and forgetting that the people in their righteous might have the option of rejecting the whole agreement in total during that public participation. Maya magithie na mbere na kimutongoria wa bũrũri ndagĩka nini hĩtũku akĩaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi oigĩte ndarĩ motungata aiyũkĩtie ma Nairobi o tiga kũgacĩrithia mũikarĩro wa mũciĩ kana wa mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Hakuna Nairobi imekuwa handed over. Mimi niko na kazi ya kutosha ya kufanya ya national. Ile tumefanya ni ushirikiano. Tuweze kujenga city yetu. Itasimamiwa na county government kuwasaidia. Ndio tuhakikishe Nairobi inatembea. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ abithaa wa borithi Peter Mwangi wa Mĩtĩ nĩakanĩte thitango cia kũraga mũhũri biacara George Gathu tarĩki 18 mweri-inĩ mũthiru wa Januari kũrĩa mwena wa Karati na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwĩkũĩro ũcio akanire thitango icio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Nyĩrĩ Justus Kizito ũrĩa wathanĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Mũcirithania ũcio wathanĩte mwĩkũĩro ũcio athiĩ na mbere gũikara rũmande njera-inĩ ya King'ong'o rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maobithaa kũrĩa njera-inĩ. Fix the pre-trial conference on 5th of May. Parks will file a pre-bail report within 30 days. Parties to file responses and skeleton submissions
on bail, responses and submissions, skeleton. In the meantime, the accused will be remanded in Nyeri maximum security prison. I do not postpone rulings on bail. So if you make that decision, unless something happens or the sky is falling, that's the only time I postpone them. So once I hear that your client deserves to be on bail, I will do that. If I think that they don't deserve, then I will ask that they consume the government provisions until I finish. So whichever way I'll make that decision, unless you raise issues that require a bit more, which require 2 or 3 days. But Mr. Miguel, there's nothing, the world is not ending. Just prison where there are other men. You'll be put up on a purely men prison, and they will find men there who have been there some for 100 years. Nä riboti ya mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo thirikari nĩ orotetwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra ciĩko cia mbeũ njĩthĩ cia gũtharĩkĩra